Gatho gakwamukira mwena wa studio togwa akorwo gitariria ni matwe county-ini ya Kirinyaga no muthenya wa muthi tukoretwo tuhurite kambi guku mwena wa Juakari mwena wa Kiruguya na kuria tukorwo tukinyitanira na aria makoragwo guku biathara-ini cia Juakari makorwo magitwira ati miaka 3 ya wathani wa President William Ruto rungu rwa thirikari ya Kenya Kwanza biathara ici ikoretwo igithia atia na wonjoria ukoretwo na njira hana atia twanjiri na muikariri gite atutariria twire chairman karibu guku kwa Inoro utwire kuringana na miaka 3 ya President William Ruto biathara nini ikoretwo atia Hamaritwa njitagwa James Mugwa Karigo na ngoragwa nugamiriire Juakari ya Kiruguya thiini wa miaka ino ethatu ya thirikari ya President Ruto nindirona Juakari maundu ma Juakari mothe macokete na thi ni gukorwa njira iria twari twiriirwe tandu wa Juakari kana uwe twetagwo hustlers ni njira ambao icokete thi badala ya twikire mbeca mihuko icokete gutwika ni cia kurutwo njira iria marahuthira cia kuga ati ni ku empower mundu uyu wa Juakari ni njira imwe ndorete ngona ti njira nginyaniru ni gukorwa riria mugite ni mbeca muranengera gikundi mbeca itangigaika mbeca itangigura macini ya guteithiriria andu a Juakari ni njira imwe ya kunina Juakari ko ni kuma ngeini vovu Juakari aria maruta mawira macio mamete mamorie mathina mao akorwo ni macini igurwe thiini wa site iria cia Juakari akorwo ni indu iria ihuthikaga ni andu a Juakari tugwithirio mbei iyo niyo njira iria tungiona empowerment ya Juakari ni gukorwo ni twatiganirio Juakari itionekaga tandu mathomu ona kabeta ngingirire ona ndira bata wayo ona ndiuri ndathirire ona ndiguti undu bada biathara ikoretwo atia ciethe ona tegi ya kuria ona tendu ciana itirathoma mathina kila mahali igwa korora na kathire bando ona gaturatapwa Juakari ni yaninire ora twambia kwa empowerment tutire ni mathina matheri miaka 3 ona ndirarigwa kana miaka 5 ni kuthira twe Juakari riu na karigwa kuma Juakari uthi kukunge kwega kote gudu iturwega thirikari na tutiganirie we are very desperate areta na ojere biathara ikoretwo atia miaka Amaritwa njitagwo George Karanja na biacara ni thiete thi muno tondu nginya aruti aria maroka guku matirahota kuruta wira ni undu uria maundu mathiete thi tondu twathurire mutongoria tutirarumbuyo atongoria maraturumbuya tutiramona ni twamathurire tweritwo ati wona ni tugwikira mbeca mibuko no utembe twikaga mibuko ni kugi tuutaga mibuko tondu wa mundu ni ainuka na pe kindu gia kuria koguo ni nduga thirikari no thiini wa miaka 3 ndirona kundu ono mwe atutwana mbere nitucoketie thutha tondu wona andu ni kuthina mathinire bururi-ini uyu kana guko thiini wa Kiruguya tutikindu ona kimwe atwambiririe maritwa na ojere miaka 3 ya wathani wa President William Ruto gukoretwo atia thiini wa biathara ici nini ekenjuge thiini wa miaka 3 ri ni ndionete umithio tondu nginya kuma ndeigire wira wakwa turaga thi te iria te sukari te motu te ndoi ugutura ku nginya mwana wagerie kuthomithia mwana ndurabota kuthomithia mwana tondu mbeca itironeka koguo mwana aturaga thabari te cukuru ndungiona mbeca ingiriba cukuru ndungiona mbeca ingiriba nyumba ni yaki koguo ni ndirona umithio wa thirikari ucio ari guuge wa ikari kana onjoria uko ruhonge-ini rwa Juakari na aria makorwo makiuga ati ni biathara no ikorwo itarathie na njira iria yagireire no magathie na mbere na kuga ati no metereire na mena mwihoko ati biathara ici ni gukorwo igiukira na iguru kuringana na uria thirikari ya Kenya Kwanza yakorirwe kimerera harĩ na Inoro TV gicokia mwaro mwena wa studio njitagwo Boni wa Thuku.